ithe witũ tũkwenda kũrathimwo nĩwe ona ithuĩ o mũndũ hake aime haha akiugaga ũhoro wa kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũkenete tũkĩaria ũhoro wa kiumia gĩa kwerũhia mĩhĩtwa itũ kana kwerũhia kĩĩranĩro kĩrĩa twĩranĩire na Ngai witũ. Tũramuthi tũraria ũhoro wa eretwo na gĩthũngũ covenant renewal Sunday, ũhoro wa kwerũhia ciĩranĩro citũ na Ngai. Nĩkĩo thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa kwĩyerũhia. Mwathani witũ agocwo. Thĩinĩ wa sermon tũramĩta kwĩyerũhia kana kwerũhia ciĩranĩro citũ na Ngai. Tondũ wa rĩrĩ, ithuĩ tũrĩ akristiano andũ metĩtwo nĩ Mwathani. Na nĩkĩo Mwathani atwĩtire na agĩtũrehe thĩinĩ wa ũthamaki wake nĩgetha tũkenagĩre twĩkuona tũkeĩtania na Kristo na tũkoigaga tũrĩ akristiano. Mwathani witũ agocwo. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa Mwathani araria ũhoro wa ciugo cia kwĩyerũhia kana kwerũhia ciĩranĩro ciake, tũraringithania no arire Abraham oke nĩgetha merũhanĩrie ciĩranĩro ciake na Ngai erũhia ciĩranĩro ciake na Abraham tondũ nĩ akoretwo arĩkĩtie gwĩta Abraham. Nĩkĩo tũrathoma hau Ngai nĩ akoretwo eta Abraham akĩmũrĩme kũrĩ andũ ao thĩinĩ wa bũrũri wa Uru na akĩmũtwara bũrũri ũrĩa amwĩrĩire na akĩmwĩra kũu nĩ akamũhe igai. No Ngai nĩ endaga gwĩkĩra kana gũcinĩrĩra kana gũcaina, tũngĩkĩra ũmũthĩ to seal, gũcaina gwĩkĩra kĩara ndeto ĩyo maranĩirie na Abraham atĩ nĩ akamũtua ithe wa rũrĩrĩ rũnene. Mwathani witũ agocwo. Nĩ harĩ na ciĩranĩro kĩrĩa Ngai erĩire Abraham, na nĩkĩo Ngai endaga gwĩkĩra ma na gũgĩcainĩra atĩ ũguo nĩguo kũrĩ Abraham, na Abraham agĩtuĩka wa gwĩtĩkia. Na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ũguo rĩ, Ngai akĩmũtua mũthingu. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ũguo tũrĩ akĩonekana tarĩ ũthingu arĩ naguo. Ithe tiguo twathoma thĩinĩ wa verse 6. Nĩ ũndũ wa ũguo tu akonekana tarĩ mũthingu nĩ Ngai. Ithuĩ akristiano a Karati na mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ twetirwo nĩ Mwathani na tũkĩmenya nĩ mwĩto wa Ngai watwĩta, na nĩkĩo tũtarĩ andũ a kawaida na kũu nja, twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũkiugaga tũrĩ akristiano, nĩ tũmenyete atĩ Mwathani tondũ nĩ atwĩtĩte na nĩ wega tũguũkĩrwo gwĩtwo nĩ Ngai na gũka arenda gũtwĩra nĩ ũndũ tu ũguo rĩ, Ngai nĩ agũcagũrĩte na agagũtua mũthingu. Mwathani witũ agocwo. Koguo ndũrĩ mũndũ wa kawaida, ũrĩ wa Jehova. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ tũkwaria ũhoro wa kwerũhia ciĩranĩro kana kwerũhia kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai, tũraria ũhoro wa mũndũ ũyũ ũhoro. Mũndũ wĩna kĩrĩkanĩro na Ngai ũroka gũkĩerũhia. Na nĩgetha Ngai ekĩre ũhoro ũcio maranĩrie na Abraham kĩrore rĩ, kana kĩara ũguo twĩiga rĩ, akĩra Abraham nĩ ũgũka kũruta igongona, na mũrutĩre wa igongona nĩguo ũcio twatarĩrio hau, akĩrwo ũke na kĩana kĩa ndutura na ndirahũgĩ na ũrehe ndegwa mori ya mĩaka 3 ona mbũri cia mĩaka 3. Ũguo othe igongona rĩu rĩerwo rĩrutwo, tondũ ũguo nĩguo Jehova onete mangĩiguithania na Abraham hĩndĩ ĩyo mũrutĩre wa igongona. Ona ithuĩ mũthĩ tũrĩ na style citũ na ũrĩa tũrutaga igongona tũkaigua nĩ ma Ngai nĩ aruta igongona. No kĩrĩa kĩa bata mũno rĩ, ti nyama ici ciathĩnjĩtwo nĩ Abraham. Icio ticio Ngai abataraga. Ngai ndabataraga kũrĩa nyama athĩnjĩirwo nĩ Ibrahimu atĩ cia mori. Ngai ndabataraga nyama cia nyoni athĩnjĩirwo nĩ Ibrahimu atĩ nĩgetha akene. Ngai abataraga kuona ũthingu wa Ibrahimu na mwĩto ũrĩa mwĩtĩte naguo kana Ibrahimu nĩ anyitĩrĩire. Mwathani witũ agocwo. Na nĩkĩo Ibrahim athĩnja nyamũ ici etereire Jehova oke rũcinĩ, tondũ ndĩciragia mũthenya tondũ warĩ mũthenya warĩ mũrĩkanĩre wega nĩ Jehova na Ibrahimu atĩ ũrĩa kũroka gũthiĩ kũruta igongona. Okĩrĩte gatene na agathiĩ akathĩnja nyamũ icio gatene gũtanakĩa, tondũ ndamenyaga ithaa rĩrĩa Ngai angĩũka, tondũ na ithuĩ tũtiũĩ ithaa rĩrĩa Mwathani arĩũka. Abraham nĩ akĩguũkĩirwo nĩ wega gũikaraga eiguĩte na nĩ wega gũikaraga eharĩirie, agĩgĩũkĩra oro gatene na akĩiga indo ciake cia igongona ciĩrĩndĩ. No akiranga ũguo mathaa magĩthiangaga
makĩonaga Jehova ndaroka. Handũ ha Jehova gũka nĩ manyoni mokaga. Thutierwo nyoni cia rĩera-inĩ nĩ ciokaga irĩaga nyama. Handũ ha Jehova gũka kũrathima kĩgongona nĩ nyoni iroka. No tũkerwo atĩrĩrĩ, Abraham nĩ arutire wĩra warĩ mũnene mũno mũthenya mũgima, atĩ tondũ nĩ ahiriraga nyoni ici citigoke gũthahia kĩgongona kĩa Jehova. O etereire Jehova nĩ arĩũka. Mwathani witũ agocwo. Nĩ twetirwo nĩ Ngai na tũrĩ andũ tũrutaga igongona mbere ya Ngai, na nĩ tũkenaga tũkĩruta igongona mbere ya Ngai. No rĩngĩ Mwathani nĩ agaga gũka harĩa tũgũtaimĩire egũka. Ũgũtaimĩte Mwathani egũka thaa 2 cia rũcinĩ agaikaranga. Amen. Na agaikaranga na ranji ĩgakinya. Na ndarĩ na ihenya rĩa gũka. O weterire nĩ Ngai ũroka nĩgetha oke agwĩkĩre maũndũ manene marĩa tũtũraga twĩrirĩirie, marĩa tuonaga tũkoiga Ngai nĩ oka, kĩnyoni gĩgoka. Gĩgoka gĩgakũraga ngoro. Hagoka kamwario kangĩ gaka ga gũkũnina hinya. Hagoka mũndũ ũngĩ ũronete tarĩ mwega wa gũkũũmĩrĩria. Ũkona ũkoro gũkũnina. Na nĩ kũrĩ andũ amwe mũndũ okaga wĩcirĩtie oka gũkũũmĩrĩria oka gũkũnina. Na githĩ Jobu to agĩkoretwo nĩ andũ ta acio. Andũ marora Jobu nĩ ũrĩa mamũiguĩrĩire tha. Makamũũmĩrĩria, mokire mwanja makĩmaka kinya makĩaga wa kuuga magĩkira ki. No thutha thikũ gũthianga ũmwe akĩaria. Akĩra Jobu nĩ mamũrũ wa ithe witũ. Haha twarora na ithuĩ tũrona tarĩ Ngai ũkũregete. Jobu na hĩndĩ wakuĩte ngoro nĩ gũthira arathira. No mũndũ ũrĩa oka mũrata we kũmũũmĩrĩria aramwĩra haha tũrarora tũkona ta Ngai atarĩ hamwe nawe. Ona ithuĩ nĩ twĩkoraga rĩmwe maũndũ-inĩ ta macio. Mwathani witũ agocwo. Wĩcirĩtie mũndũ ũrĩa woka gũkũũmĩrĩria, ũrĩa woka gũkũhe hinya, ũrĩa woka gũkũnyitĩrĩra nĩgetha ũigua nawe wĩkuo, agoka agakwĩra haha mwarĩ wa ithe witũ ndona to menetwo nĩ Ngai. Wĩthuthurie wega nĩ atĩa wĩkĩte. Amba ũcoke kwanyu ũkarore nũũ wĩna kĩrumi kwanyu. Na ũcio nĩwe ũgwetagĩrĩra ũtĩ ũkwĩre mũhoe mweterere Ngai. Mĩtũrĩre-inĩ itũ manyoni no mokaga. Bwana asifiwe. No na manyoni moka. Harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa manyoni maya ma Abraham. Toika ikũrũka hau twerwo atĩrĩrĩ. Riũa rĩkĩinama, koguo nĩ gwatukire. O Jehova atarĩ areka atĩa? Atarĩ aroka. Ta imagine manyoni no mathire gũkoma mbere ya Jehova oke. Ithe nyoni ndĩgĩthiaga gũkoma gwatuka. Ona ithuĩ manyoni maitũ ma mĩtũrĩre marĩ gĩkoma. Matakĩrĩ hau kinya tene na tene. Matakĩrĩ hau matũre makũnyũrũragia. Akĩrĩ o gwa kahinda. Rĩmwe gũkũ twarora na economy ũrĩa ratũtwarithia ũrarora rĩngĩ ũkona kawĩra makainamire. Ukinya ũkaheanaga wĩira. Anga tũtirĩ twakorwo rĩngĩ hĩndĩ ta ĩno. No ta imagine wĩira ũcio no kwa rĩu. Manyoni no marĩthiĩ gwĩka atĩa? No marĩkoma na no rĩrũgama uge atĩrĩrĩ nĩ ma Jehova nĩ oka. Ona Abraham nĩ akinyĩrĩirwo nĩ ihinda ta rĩu. Na rĩrĩa akinyĩrĩirwo nĩ ihinda ta rĩu, akoma manyoni mathiĩ toro. Onake Abraham kawĩra gakĩhũtha. Akiona rĩu ndirĩ na wĩra mũingĩ, akĩnyitwo nĩ gatoro. Bwana asifiwe. Ngai no okaga ona gwatuka. Jehova no ekaga atĩa? No okaga. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩire Abraham. No kĩra Abraham tũgagĩtarĩrio wega ũrĩa agĩcerire nyama-inĩ icio agĩcirathima akiugaga nĩ ndekĩra kĩgongona gĩakwa na Ibrahimu hinya. Kĩĩranĩro kĩrĩa twĩrĩirwo haha twĩna Ibrahimu nĩ gĩekĩrwo hinya. Ona ithuĩ Mwathani atemanasemania na ithuĩ na agatwĩkĩrĩra ciĩranĩro ciitũ hinya. Na nĩkĩo mũthĩ twĩ haha tũroiga tũrenda ũhoro wa kwerũhia kĩrĩa Mwathani ekĩrire thĩinĩ witũ. Tũrenda ũhoro wa kwerũhia, kũheo hinya mwerũ. Tũrenda ũhoro wa kwerũhia, kũheo ũhoti mwerũ. Tũrenda ũhoro wa kwerũhia ona kuoherwo mehia na njĩra njerũ. Mwathani witũ agocwo. Na nĩkĩo rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa renewal kana kwĩerũhia, nĩ ndĩrenda kũrũmĩra ciugo cia kiugo gĩtagwo renewal. Na rĩu tondũ renewal nĩ gĩa Gĩthũngũ, niĩ mũndeke njarie na Gĩkũyũ, no nĩ ngũgĩtarĩria point icio ciothe wega na Gĩkũyũ. Mwathani witũ agocwo. Ũhoro wa renewal kana kwĩerũhia, Mwathani agatwĩra atĩrĩrĩ nĩ arenda gũtwerũhia na ũhoro wa kwĩrira na ũhoro wa kuohanĩra. Mwathani arenda gũtwerũhia na ũhoro wa gũcoka mũtharaba-inĩ wa Jesũ, na ũhoro wa gũcoka mũtharaba-inĩ wa Kristo, nĩgetha atwerũhie. Tondũ haha no ithuĩ tũinaga tũkoiga atĩrĩrĩ, ũtarĩ ũrakinya mũtharaba-inĩ menya ndũngĩhurũka. Mwathani witũ agocwo. Hau noho he kĩhurũko kĩrĩa kĩega. God is calling us for repentance. Na twĩtĩra repentance agacoka agatũhe ũhoro wa kuoherwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuoherwo, ona kuoherwo kwa mehia. Mwathani witũ agocwo. Na nĩkĩo Jesũ okire nĩgetha tuohagĩrwo mehia. Na ithuĩ rĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ rĩ, Mwathani nĩ arenda kwerũhia ciĩranĩro iria tũrĩ nacio cia ũhoro wa kwĩrira mehia ona ũhoro wa kuohanagĩra.
tugicaragia uhoro wa kumenya Ngai na uhoro wa kurekanira. Rimwe riria tukwaria uhoro wa kurekanira ni wega tukamenyaga mundu arekagira mundu to ni amwikite uru na mundu ndagwikaga uru ugatigwo ringi ukenete tondu agwika uru na ringi agwika kiendaga. No ni wega Mwathani aturinganagiriria uhoro wa kurekanira na ihinda-ini riri tureruhia Mwathani arira tweruhie uhoro wa kuohanira. Mwathani twagocwo tondu ungiaga kuohera mundu ugutura ukuite kimurigo, ugutura ukuite tari murigo ukuite, no utari urakinya mutharabai-ini nigetha wohanire nawe woherwo rekiai mirigo. Bwana asifiwe. Wakeri twarikia kurekia mirigo ri Mwathani agatwita nigetha tuthie tukaheane kiugo giake. God is calling us for evangelism and mission. Tuthie tukaheane uhoro wa Ngai. Au kai mutumia Musamaria amenya Jesu na amenya ndeto ciake, atwikire evangelist agithia kira ari angi ukai muone. Mwathani twagocwo ona ithuĩ tuoherwo na tuohanĩra na twatherio nĩ Mwathani. Mwathani nĩ arenda tweruhie uhoro wa guthie mission. Mwathani nĩ arenda tweruhie uhoro wa evangelism thĩinĩ witũ. Heri bo tuinaga na Gĩkũyũ tukoiga wahota hihi kwaga guthie kuraya, wahota hihi kwaga kuruta wĩra ta arĩa angĩ na ũremwo nĩ kũhunjia na pulpit na microphone toguo tũrĩ, no nĩ wega ũkera mũndũ ũyũ mũrigainie nake ta imagine Jesu nĩ akwenda. Bwana asifiwe. Ona waremwo nĩ kũhunjĩria andũ angima tondu amwe nĩ tũrĩ hinya, nĩ tũiguaga guoya mũndũ akĩarĩria andũ aingĩ, nĩ tũiguaga guoya na mũndũ akĩarĩria andũ arika rĩake kana andũ anene kũmũkĩra. Ndũgĩkore twana ũtwĩre Jesu nĩ atwenda, and that is evangelism. Mwathani twagocwo. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndarĩ kĩndũ ahetwo nĩ Ngai. Rekei tũkire nigetha tweruhie uhoro wa evangelism itu ĩrĩa twetirwo nĩ Mwathani. Na Mwathani areka twĩke maũndũ macio na njĩra ya njeru tondu nĩ kweruhia areruhia maũndũ. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga rĩu Mwathani nĩ kweruhia areruhia maũndũ. Mwathani twagocwo. Koguo Mwathani arenda twĩke ũndũ ũcio na njĩra ya weru, ti ũrĩa tũtũraga twĩkaga kawaida. Nĩ amwe nĩ twamenyerire tukigĩa kamũmenyero. Sunday nĩ tũkaga kanitha, no rekei tutigatwe tũkaga Sunday tondu tutirĩ na kũngĩ gwa gũthie. Nĩ kũrĩ kũingĩ tũngĩthie, no Mwathani atĩratwĩra atĩ nĩ wega twĩke ũndũ ũrĩa tũreka tukieruhia kigongona gitu na Ngai, tugĩke na njĩra ya kwĩyeruhia, tugĩke na njĩra ya weru, tugĩke na njĩra ĩngĩ gũkĩra ũrĩa tũĩ. Mwathani twagocwo. Na hau ndĩmwĩre tũgĩka maũndũ macio rĩ, onamo marĩa marĩ maitũ tũkĩmeka rĩ, Ngai ndagĩtũteithie na ithuĩ tũmeke na njĩra njeru, tũmeke na njĩra ya kwĩruhia, tũmeke na njĩra ya kwĩgĩra na maũndũ mageni. Mwathani twagocwo. Nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai, na tweka ũguo tũtongoretio nĩ Roho wa Ngai, nĩ ũrĩtweruhagia. Roho wa Ngai arĩthiaga agĩtwĩkĩraga hinya. Roho wa Ngai agathiĩ agĩtuonagĩrĩria njĩra njerũ. Roho wa Ngai agathiĩ agĩtuonagĩria maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Na twameka ũguo rĩ, tũkagĩa na ũhoro wa kũũmĩrĩria, tũkagĩa na ũhoro wa kũnyitĩrĩria, because newness brings endurance. Bwana asifiwe. Tũkagĩa na ũhoro wa gũkirĩrĩria, na twagĩa na endurance. Ũndũ ũyũ wa kweruha thĩinĩ witũ rĩ, mĩhĩtwa ĩno na irĩkanĩro ici Ngai arenda tweruhio thĩinĩ witũ rĩ, cigatuĩka cia gũtũ challenge, cigatuĩka cia gũtũkinyĩrĩria tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ, cigatuĩka cia gũtũhe hinya tũhote gũkinyũkia ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ ona ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio. Mwathani twagocwo. Rĩmwe nĩ tugaga tondũ nĩ thimo ĩkĩhũthĩke makaiga the roughest sea makes the best sailor. Iria rĩrĩa so rough rĩ makũmbĩ manene rĩ, nĩrĩo rĩtũmaga mũtwarithia wa gatarũ kana mũthambĩri amenyeke, tondu nĩ arahota gũthambĩra rĩrĩa kũrĩ kũrĩa mũrĩ makũmbĩ. Na ithuĩ twekĩrwo werũ ũyũ nĩ Ngai rĩ, twaheo kũmĩrĩria gũkũ rĩ, endurance, kũmĩrĩria gũkũ kũrĩ tũmaga tũhote gũswim ona igũrũ wa makũmbĩ, tũkoimĩra mwena ũrĩa ũngĩ tũrĩ ahotani. Mwathani twagocwo. Ona korwo economy ĩkĩrĩ nditũ, ona rĩu ũritũ-inĩ wa economy ritũhaniai nayo. Bwana asifiwe sana. Ritũhaniai nayo, tũtigatherende tuge nĩ twahoteka. Ona rĩrĩa wakora mbara cia kũritũhĩra mũtũrĩre-inĩ, ng'ang'ana, endurance, kirĩrĩria, kinya Mwathani oke, na Mwathani nĩ okaga. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa twagĩa na that tũreta endurance, tũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai. We are guided by the word, the scripture. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩandĩke
kiu nakio nikendetwe ni mwathani ni arenda tweruhie ona ithuĩ ũhoro wa gũstudy kiugo kĩa Ngai, tweruhirie ona ithuĩ ũhoro wa kũmenya kiugo kĩa Ngai, no ũhoro wa gũkĩnyita thĩinĩ witũ. Nĩ maita maigana tũthomaga kiugo kĩa Ngai? Nĩ maita maigana wĩkaga Bible study? Nĩ maita maigana ũkiragĩrĩria? Tondũ gũkũ nĩkuo manyoni maracuhũkĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ũgakora mũkristiano nĩ mwĩtĩkia, nĩoĩ Ngai, nĩ wĩira mwega mũno, wĩira mũraihu wega tu, wĩna hinya na wĩkĩraga andũ arĩa angĩ hinya, no nĩagaga ũrũmu wa kiugo kĩa Ngai. The power, the strength ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, ũgĩ na ũtaũku ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩa Ngai. Na nĩkĩo mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, tũkĩerũhia ciĩranĩro citũ rĩ, nĩ wega tũmenye kiugo kĩa Ngai kĩratuonia atĩa, kiugo kĩa Ngai kĩratũruta atĩa, nĩgetha twĩke committed kũrĩ kũmenya ũrĩa Ngai arenda. Mwathani witũ agocwo. Githĩ to tũragĩthiĩ tũkĩerũhagio, tunaendelea kũrenew, twagĩa na kiugo kĩa Ngai gĩatuonereria njĩra na methods, ona ciĩko citũ nĩ icenjagia. Amen. Mwathani arenda kwerũhio na ciĩko citũ, mwĩkĩre witũ wa maũndũ Ngai akawerũhia, nĩgetha tũkahota kũgĩa na hinya mwerũ. Twaiga ũhoro wa kũgĩa na hinya mwerũ, twagĩa na kĩndũ kĩerũ, Ngai nake agatũhe ciĩko cironania atĩ ciĩko iria tũreka nĩ cironania nĩ twerũhĩtio nĩ Ngai. Ona ũtungata-inĩ ũrĩa tũratungata rĩ, mwathani agatuonagia kwerũhio kũrĩa tũrerũhio nakuo thĩinĩ wa Ngai. Mwathani witũ agocwo. Na twerũhio guo thĩinĩ wa ngoro citũ, ona mawĩra-inĩ maitũ, ona bamĩrĩ-inĩ citũ, tũgakoragwo tũkĩra mwathani, tũrenda mwathani ciĩko citũ citwarane na ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ ndĩrenda mwathani ona wĩra wakwa ũrĩa ndutaga ũhanane na ũrĩa njĩtĩkĩtie. Harĩa ndindaga, kĩbarũa kĩrĩa ndutaga oro mũthenya, mwathani ndĩrenda kĩhanane na wĩtĩkio wakwa. Mwathani witũ agocwo. Ũrĩa wothe wĩkaga, ciĩko ciaku cihanane na ũrĩa wĩtĩkĩtie. Hihi andũ no mone ũkristiano waku rĩrĩa ũratungata. Rĩmwe nĩ challengeaga arĩ na ithe witũ borithi, na no wega tondũ ndĩramenya twĩna thigari gatagatĩ-inĩ gaitũ, na no wega nĩngĩ na ngĩruta wĩra na thigari, nĩkĩo ndĩmahũthĩraga ta example. Ngoria atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wĩ wĩra-inĩ waku wĩ mũthigari rĩ, andũ arĩa ũratungata rĩ, nĩ monaga Ngai thĩinĩ waku, nĩ monaga Ngai ũthigari-inĩ waku. Amen. Ndagĩtarĩ, na no mũrwaru okaga thibitarĩ abatiĩ kũhona, na kiugo kĩmwe kĩa ndagĩtarĩ ona ũtanyuĩte ndawa nĩ gĩkũhonagia. Ndagĩtarĩ, andũ nĩ monaga Ngai thĩinĩ waku, makambagia kũhonania ũrĩa wĩtĩkĩtie. Arĩa mũndũ ena handũ ena kabiacara gake, kabiacara gaku rĩ, nĩ kagucagĩrĩria andũ nĩgetha mone Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie thĩinĩ wa biacara yaku o ũrĩa ĩigana. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wega gũtũma ciĩko citũ nacio cionanie atĩ tũrĩ andũ a Ngai na nĩ twĩtĩkĩtie. Na Ngai nĩ aharĩirie, nĩkĩo araria ũhoro wa kwerũhia ciĩranĩro ũmũthĩ. Ngai nĩ aharĩirie, nĩkĩo araria ũhoro wa cirĩkanĩro mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ acierũhie nĩgetha tũtwarane nake tũkiugaga ithuĩ tũrĩ a mwathani. Maũndũ mothe marĩa twĩkaga nĩ ma Ngai, ithuĩ tũrĩ o aramati. Na maũndũ macio mothe tũkĩmeka rĩ, tũmekaga na ũndũ wa wendo. We do it in love. Tumekaga na ũndũ wa kwendana. Mwathani witũ agocwo. Tugeka na ũndũ wa wendo tondũ tũreo Ngai nĩ wendo na Ngai nĩ tũĩ nĩ wendo. Tukeyenda ithuĩ enewe, tukehe itĩo nĩgetha tũkahota na kwenda mũndũ ũcio ũngĩ, nĩgetha tũkahota gũtwarithia wendo ũcio wa Ngai na kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Na nĩkĩo Abraham arakinyĩrĩria haha akerwo, nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria gwaku na nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ndona ũnyendete naguo nĩ Jehova ũrera Ibrahimu, nĩ ngagũtheremia na nĩ ngagũtua ithe wa rũrĩrĩ rũnene. Ciĩranĩro icio nĩcio Ngai aroka kwĩra Ibrahimu thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 17 atĩ nĩ ngagũtua ithe wa rũrĩrĩ rũnene. Na no akerwo atĩrĩrĩ, tondũ ũrĩa andũ aku magakorwo maingĩhĩte rĩ, manyoni no marĩũka mũtũrĩre-inĩ wao. Bwana asifiwe. Na nĩ magatuĩka ngombo kwa ihinda, no Jehova nĩ akamacokia nĩgetha egocithie. Ona ithuĩ andũ a Karatina kũrĩa guothe tũragerera, maũndũ-inĩ marĩa mothe tũreka, tũgĩikaraga mekaga twĩ thĩinĩ wa Ngai, tũkĩmekaga na wendo thĩinĩ wendo wa Ngai, tũkĩerũhagio tũkagĩa na werũ ũcio tũraria ũhoro waguo, gũkirĩrĩria kũingĩ thĩinĩ wa Ngai, tũtongoretio nĩ maandĩko ma Ngai. Ciĩko citũ na wendo witũ, ona rĩrĩa tũgakorwo tũkĩrira manyoni, rĩrĩa manyoni ma mũtũrĩre marĩtũkora, no tũriumĩra mwena ũrĩa ũngĩ tũrĩ ahotani, tondũ twĩhokete Ngai. Mwathani twagocwo. Ngai nĩ akĩharĩirie kũhingia kĩrĩko gĩake, we nĩ wĩharĩirie nawe kũhingia kĩa Ngai. Mwĩrĩ waku, ngoro yaku, indo ciaku,
ciothe ithuĩ tũrĩ o aramati. We are just stewards. Ngai aroke mũrathima mũkĩramata indo ciake. Ngai aromũtua ehokeku na etĩkĩrĩku maũndũ-inĩ manyu mothe, nĩgetha gũkirĩrĩria kwanyu na ciĩko cianyu na ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai ũtũmage mũtũũre mũrĩ erũ na mwerũhĩirio hinya nĩ Ngai witũ rĩu kinya tene ona tene. Amen. Mũrĩ arathime nĩ wega mũtungatĩri tondũ wa gũtũhunjĩria ciugo njega na ciĩna hinya atĩ ona tuona Ngai aikarĩte no okaga na agatũnyamũrũra kũrĩa tũkoragwo tũkĩnyamara. Koguo Ngai wa